ni ceceni ya Inooro TV. Maria tuko hariirie Inooro Hwaini. President Kenyatta gwatha kambuni ya thitima kugwithia thogora wa thitima kwanjĩrĩria mweri ũyũ. Mbiraru cia bũrũri kugemia thigũkũ ya Jamhuri na nyĩmbo na gũthoitha. Mũndũrũme ũmwe arĩ thibitarĩ wa Kenyatta thutha wa kũgurario nĩ ekinaĩ arĩa maramũhithũkĩire gwake All Moran. No gũtirĩ mũndũ interview na ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa mũrahoya nĩ inyuĩ. Ora rĩngĩ marahoya twacamania gũkũ no haleluya. Tũrĩ na riboti ya ũiguano wa makanitha 20 marĩa makĩte mũgũnda-inĩ ũmwe wa thirikari ũthĩrũ na ũrĩa matabanagia magongona. Tugocokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa thigũkũ ya Jamhuri. Tũrĩ na mwĩhoko thigũkũ yaku nĩ ĩtambarũkĩte na njĩra ya waragania. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ rĩrĩ cihandĩte wega thaa ĩmwe cia hwainĩ. Tũkũmenyithia marĩa matinda kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gatagatĩ ga ituri ingĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Stanley Kenyanjui nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Anejitaga mũriũki wa mũcoki o rĩngĩ nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. President Uhuru Kenyatta nĩ athĩte kambuni ya gũtambia thitima yanjĩrĩrie thabarĩ ya gũcerehũrĩra a Kenya mũrigo wa marĩhi ma thitima na gĩcunjĩ kĩa 30%. Mũbango ũyũ ũkinyanĩrio na matĩna merĩ. Itĩna rĩa mbere rĩrĩa rĩgũcokio thutha kuma tarĩki 1 mweri ũyũ na rĩkwambĩrĩria na kũgũithia thogora wa thitima na gĩcunjĩ gĩa 15%. Na thutha ũcio mwaka tũrorete icerehũra rĩa kerĩ rĩa gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ rĩkinyanĩrio. Agĩtongoria bũrũri mambura-inĩ ma thigũkũ ya Jamhuri, President augĩte atĩ ĩno no ĩmwe ya mĩtaratara ya thirikari yake ĩtacũkĩtie ya gũteithĩrĩria kũhoroheria a Kenya mũrigo wa mũtũrĩre. Tũrĩa wa Irũ wa Nyambura anatarĩria. Mambura-inĩ ma 58 ma thigũkũ ya Jamhuri, President Uhuru Kenyatta acagũrĩte gũtwara a Kenya thabarĩ-inĩ ya kĩririkano. Rĩrĩ gũkoretwo na gĩcunjĩ kĩa a Kenya kĩrĩa kĩnyitĩrĩire atĩ hatirĩ bata wa gũikara andũ makĩririkanagio kũrĩa moimĩte nĩ rũgano rwa bũrũri rĩmwe gũkĩgamio nĩguo rũtũgĩrie andũ amwe. President anyitĩrĩire atĩ na njĩra o yothe andũ matiagĩrĩire kũriganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte. Some will tell you that history is meaningless, unnecessary, useless and irrelevant to the concerns of the present. I beg to differ. History provides invaluable lessons to be learned and gives context to the present. We build on the successes and the achievements of the past while learning useful lessons of the things we didn't do right, but focused on the future where our better days lie. Ona kũrĩa ũguo, President anyitĩrĩire atĩ bũrũri ndwagĩrĩire kũnyitwo mĩgwate nĩ rũgano rwaguo na rĩrĩa rwĩna ũgemu rwa bũrũri wa Kenya aroiga rwagĩrĩire kũhe andũ mwĩhoko wa ũhotani mũthia-inĩ thengia ya maũndũ marĩa maragerera. Kujikumbusha mema na mazuri ambayo tumeweza kuyatenda, yale mabaya ambayo tumepitia na ambaye tuatakikana tusome ndio tusirudie, na pia yale maovu ambaye yametendeka ambaye lazima kama nchi tujikinge na tuhakikishe ya kwamba hatuwezi tena kurudi kwa umwagikaji wa damu. The past is very important because if you don't look at the past, you are likely to repeat the same mistakes made in the past.
And here, Your Excellency, you say that you want history unedited here. People will come to know who Wayaki Wahinga was, who Harithuku was, and so many of those our heroes here. Orege President ahundukiire itanya ria gucenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI akiuga ati andu ni maimirwo kanya ga kurehe mogaruruku ma uiganania makiria ugai-ini wa kigina no rugamiriri indi eraniire ati muthiaini mogaruruku maya no magakinyanira. BBI is just a dream deferred. One day, someday, it will happen. Because just as the country cannot survive ethnic majoritarianism and exclusion, just in the same breath, it cannot survive unfair and skewed representation. This is a design defect and we must fix it. Rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte werekeire gatũrũ-inĩ kaguo, President anyitĩrĩire atĩ mĩrũgamo ĩtiganĩte na mĩahũ ya kambĩ cia ũteti ndĩagĩrĩire kũmenithania a Kenya na makĩria gũikanĩria mĩario ĩno ũrũrũ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩonekana ica-inĩ ikuhĩ, akĩongerera atĩ makĩria ma ihinda rĩngĩ o rĩothe rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa kũnyitana. We are building a house called Kenya and there is no place for one-manism in this project. It is the collective work of every able-bodied Kenyan. And yes, we will disagree at times, but in our disagreements, we must always remain respectful. In fact, respectful disagreements are what lead to reconciliation. We are determined, Your Excellency, as we focus into the future to ensure that all the institutions are built to create an equal society where every citizen can proudly sing our national anthem and say, na tujenge taifa letu, ndio wajibu wetu. Kenya ipate heshima, tuungane pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani, tukijua kazi ni kazi. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũririkana rĩrĩa Kenya yegwatĩire wĩyathi, President nĩ athĩte kambuni ya gũtambia thitima ya Kenya Power yambĩrĩria mũbango wa gũcehũrĩra a Kenya mũrigo wa marĩhi ma thitima ũrĩa wagĩrĩire gũcokio thutha nginyagia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. I am pleased to announce to the nation that the reduction of the cost of electricity will be implemented in 2 tranches of 15% each, with the first 15% achieved through initial actions focusing on system and commercial losses, and this will be reflected in people's bills in December of this year. A further 15% reduction will happen in the first quarter of 2022. Thutha wa a Kenya kugumirwo ni moritũ matiganĩte makĩria ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ thirikari yake ĩgũthiĩ na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũhorohia mũrigo wa mũtũrĩre, no ũndũ ũcio aroiga atĩ ndũĩkinyanĩra kĩhinyio angĩkorwo andũ matigũkinyũkia marĩ hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, Lang'ata, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngĩwaru nĩ riboti ĩyo. Twamba tũikare oro kũu kũrĩa mambura ma Jamhuri makũngũĩrwo. President Uhuru Kenyatta ugĩte atĩ mbere ya mweri wa kana mwaka tũrorete nĩ agakorwo hingũrĩte museum thĩinĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Gardens nĩguo kũhe mũingĩ kanya ga gũthoma na gũtaũkwo nĩ rũgano rwa ũrĩa bũrũri warũĩrĩire na kwĩgatĩra wĩyathi.
President Kenyatta ugite wakiurio koretwo gitafani kiharo-ini kiu urongoreirie gutambura njamba iria ciateithiririe gukura bururi kuma moko-ini ma thirikari ya Nyakeru na oho ni njira imwe ya guteithiriria a Kenya kuhonia ironda cia maundu maria magereire hindi ya kuhuranira wiyathi. Kate Muthoni ni aratariria. Akenya magikungwira mambura ma 58 ma thigũkũ ya Jamhuri. President Uhuru Kenyatta oete mweke uyu kuririkania muingi ati kiharo-ini kia Uhuru Gardens nikuo federa ya mbere ya bururi yambatirio. The first president planted a mugumo tree at the exact spot where our flag had been hoisted at midnight of December 12th, 1963. That 57-year-old tree still stands tall and proud to my right as a symbol of our struggle that dates back over 100 years. This land had been grabbed, but those land grabbers would not see any open space and stop grabbing them. But we managed to retrieve it back for the benefit of our people, and it's going to remain truly Uhuru Gardens. President augite mbere ya kiharo giki kihetwo ritwa Uhuru Gardens hau kabere kiari kamberia yahuthagirwo kuherithia a Kenya na namba nene yao ndiahotire kuma kambini yo mari muoyo. During the Liberation War, this concentration camp was the most notorious clearinghouse for our liberation fighters. In fact, it is estimated that up to 10,000 of our gallant and most feared liberators were confined in this camp at some point or another, and most of them did not survive the wrath of the colonizers. Itemini ria kuririkana na gutia aria mahuranire wiyathi, President augite mbere ya mweri wa kana mwaka turorete ukinyite ni agakorwo ahingurire muingi kiharo giki niguo andu mahote guthoma ciige rugano rwa bururi. Once completed, this place of history will rekindle memories of our armed struggle and also the good, the bad, as well as the ugly of our history. At the Hall of Legends, it will bring alive our legendary ancestors, including Mzee Jomo Kenyatta, Mekatalili Wamenza, Dedan Kimathi, among many others. Museum iyo irerikana ni gukorwo na handu ha gutia a Kenya aria manakua ni undu wa bara guku bururi-ini aria makuire thutha wa githurano kia mwaka wa 2008 matakuriganira. We will have a solemn memorial to each and every Kenyan who has lost their lives in the many watershed moments. This will range from the First to the Second World War, all the way to the victims of the post-election violence of 2008. In the rope gallery of this museum, a named rope will be dedicated to every one of the 1,090 heroic souls that were hanged during the colonial era. President augite ni hari fata wa gutigira muingi ndurariganirwo ni rugano rwa kuria bururi waumire kuona ino noyo njira ya gutigira andu matigucokera mahitia ma hau kabere. Gya gwaka na kuhaririria museum ya kiharo kia Uhuru Gardens gitanyitwo guteithiriria hari gutigira rugano rwa bururi rutirariganira na oho ndi ruratambio kuria njiaro iria iroka. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo kia Uhuru Gardens mwena wa Rang'ata, njitagwo Kate Muthoni. Muthoni ni ribotio. Mambura maya ma 58 ma thigũkũ ya Jamhuri meko ihuru ni uthaka wa mbiraru igithoitha kumbukia ndageriera-ini na nginya kuruga kuma ndege-ini nginya kiharo-ini kia Uhuru Gardens. Ikundi hiki kia mbiraru kia 19K Battalion ni kihetwo federa igiri ni President Uhuru Kenyatta rita njira ya kumatambura na kumateithia. Karo Kinyugo Mwaura yaratariria. Thutha wa federa ici kurehwo kiharo-ini kia Uhuru, undu wa mbere uma gucirathima na gucihoera igongona riria ritafanitio ni muthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese ya Meru Celasius Mugambi. Na haha niho President Uhuru Kenyatta uria niwe munene wa mbiraru anengerete gikundi giki kia 19K Battalion federa ici. Federa ici igire mahetwo, imwe ni ya President na ya keri ni federa iri na rangi wa gikundi giki uria ni wa grey.
thutha wa kwamukira bendera ici nacio mbirarũ igathoitha nĩguo kuonania marangi maya parĩndi-inĩ yao rĩrĩa marathoitha. Kũheo bendera ici nĩ rũri rwa kũmatambũra na kũmateithia, na kũra gwa bendera ĩno no kũharagania gĩkundi gĩkĩ kĩa mbirarũ kĩrĩa kĩeyũmbire mwaka-inĩ wa 2011 na kambĩ yao ĩrĩ mwena wa Nyali. Gĩkundi gĩkĩ gĩtigĩte a Kenya mahingũrĩte tũnua na kĩmako thutha wa kuona makĩũmbũkia ndege rĩera-inĩ, na ana ao makarũga kuma ndege-inĩ ici makĩhũthĩra mabũrũ ma kũmbũra thutha gũkũ makaranga thĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru. Ũgemu wa igongona rĩrĩ no ũcokete ũkanyitithio mwaki nĩ aini matiganĩte o ũndũ ũmwe na ikundi iria citungĩte nyĩmbo cia mambura ma Jamhuri. Gĩkundi gĩkĩ kĩa mbirarũ kĩa 19K Battalion kũnengerwo bendera igĩrĩ nĩ president nĩ kuga atĩ nĩ matĩkĩte mũno na kuonania atĩ nginya nĩ makinyĩtie gĩkĩro gĩa gũthiĩ mbara. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Egio Karo nĩ riboti ĩyo ya Karo nĩyo tũkũrĩkia nayo mambura ma ũkũngũĩri kana ũhoro wĩgiĩ ũkũngũĩri ũrĩa ũhanĩkire kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens. Tũkwamba tũikĩrĩo na tũcokereria tũkũmenyithia ũrĩa gwatinda gũkĩhanĩka icituri-inĩ ingĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya.